customer muratiganire ira wega athie ambiriria guguikeria matharau ambiriria gukorwo ndarakunengera mbeca ugakora tarigi nginya ni urakora ati wi muthaka wi qualified spirit ino ya rejection ni matharau muno tondu koraga nginya qualifications ciakwa korwo ni guthoma korwo hitarigi ni maundu mothe uhingitie roho uyu ndutamburaga wendaga gugucokia na thina gugucokia na thutha ugakoraga andu angi hitarigi na ni urona fiu mundu ucio ni ukuonaga ati nie ngiuma mbere piu nie nginya gugikinyite tene ndinoyo wira roho uyu wa rejection ugatumaga nginya andu makumene magakwihagirira ugakoraga nginya hitarigi kwi maundu utarahota gutuikania torire turaugire atiriri ni wagaga victory kana ugakorwo thiini wa gwika maundu maku na kadile keho ni tondu wa roho uyu wa kuregeka na ndirakwira atiriri kiumia giki ati ni roho hitarigi ungituma ucoke na thutha thiini wa maundu rimwe ugathiaga kundu ugakoraga atiriri he kiundu na hindi ria hitarigi mundu ena roho wa kumeneka ri ungimenya ati number 1 we ni wiguaga kwihuthia thiini waku na andu aya ni aria ukoraga nginya hitarigi mundu no umwire atiriri we muthaka mundu